Kiria kirekira muingi wagagu ni kuona ati aici aya a mahiu aria mekuagirwo kuma kaunti mariganitie ya Baringo maroya mweke wa riria kuraura utuku kana muthenya gutabania wikinaĩ uyu na huu ni thengia gukorwo na mbutu ya ugitiri matura-ini maya nimuhura maite ihinda ri tugomirwo ni maundu thina maingi tondu twina thina ucio wa corona ni turi na thina wa mbogoti na haguka gutuiyaga maratunyita migwate hindi ino kuraura mbura ino magatunyita migwate ati tuthi tuhingurire ng'ombe citu no matakaga any time na ni moe hindi ria ng'ombe cia huna kindu ithaa ria kuma thaa 5 nginya thaa 11 mundu ugikorwo kirithia hindi iyo ng'ombe ciaku ni iguthie. Makiria na ceceni ino muingi uyu urugani uguoyohetie ni wici uyu amwe ekinaĩ aya mokaga methaĩte na matharaita mahiu ta mĩcinga na mĩgũ rĩrĩa mekũgera ngero ici na thutha wa kũiya mahiu mao makorĩra rũnyanjara-inĩ rũrĩa rwĩ hakuhĩ rwa Laikipia Nature Conservancy kũrĩa mehithaga. Maumaga mwena wa Churo magakĩrĩra kũu mũgũnda ũcio wa Laikipia Nature Conservancy magoka magaikara hakuhĩ na rũgiri. Koguo andũ arĩa mũndũ akĩrĩithia hakuhĩ na area ya rũgiri ni maramurora. Taru muthenya ungi meriga o iyo meriga guka mucii kwa muthuri turiganitie magioka makigira ng'ombe yari kuu kiugo makimiruta na magithie. Koguo undu ucio nini ndingihoya ni tondu andu amagika maundu macio marambite kwamba kunyita andu marari thiini wa migunda yao migwate. Ica ikuhi Pauline Mombi ahonokire ciarĩra thutha wa kunyitwo migwate ni ekinaĩ aya na thutha gucoka kurekererio kuri mathaa-ini ma utuku. Ndanire njirigite gukorwo ni pokoti thiete na guku kugira ngo thaa 10 ngikorwo ni pokoti ngihainjakwo ndarekagererio thaa 4 cia utuku ngiinuka gwakwa yani ndina guoya muingi muno tondu makiri na nginya mĩcinga nginya na hiu nginya na mĩcare rĩa mandekereirie ni no kura ndorire no Ngai ni mwega matianjuragire. Muingi uyu ni ũrĩtie thirikari gutabania uthuthuria kiaria makuruhanagio na wici uyu na oho guthingata minister wa ugitiri wa thiini Dr. Fred Matiang'i gwikinyia guku niguo guthikiriria makaya mao na oho kumahe mwihoko ati wikinaĩ uyu no uguthira. Na thirikari ni turenda kuga ati kwa ihinda riri matura maya ni metikire kuingira Matiang'i okaga agakinya na haha na nyukie na ni turenda tumwire ona guku turi Laikipia. Matiang'i ni tuonaga akiurura kundu kuria kungi agathie tukorie tiriri ino ni kaunti itari na atangihota guka na tondu ni kuo kuiyagwo ri na ni kutwakanite na andu aria matuiyaga ri. Matiang'i tutitwa muona na maitho guo tumuonagira TV-ini agithii kundu kuria kungi no guku tutimuonaga. Ngiribotere Inooro TV kuma kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi.